Twagihujirio uhoro ucio ka tugwitia kamugeka kana ni iratu turikirutaga ndikiuwi no mwathani no egugituonia njira. Amen. Muriega inyuothe rucini ruru. Amen. Mam ni atwira atiriri riria twi nyumba-ini ya Ngai tugakoragwo na thithi cikenete. Amen. Kigo agikorwo ndura smile ndaici kenyone smile yo tafadhali. Amen. See, the Lord is good all the time, right? Nyatwaririkanio na gukorwo tutwe muoyo rucini ruru ri ni kirathimo kinene muno. Amen. Kiu giki ni kiairwo gukorwo gigituma tukene ona maundu maria mangi no matter what. Amen. Nitiko dikwaria muno rucini ruru tondu already kiugo kiria mwathani ahete already ni kiaretio nuthu yake rucini ruru. Amen. Riria njukire ngioka kuingira ni ngorire mama Shiro akiinithia he rwimbo kuinithagia atiriri ruru twinaga nie ni ngwenda Ngai umenyage ni ngenaga muno niwe. Amen. Na rwimbo ru ni ruo mwathani akoretwo akiaria na nie thiini wa wiki ino kuringana na kiugo kiria atuhete rucini ruru. Amen. Na ungithikiriria rwimbo ruu ri uria watungira rwimbo ruu ri ni kuonania agitunga rwimbo ruu ri ngoro yake ni yari ngenu. Amen. Nie ni ngwenda Ngai umenyage ni ngenete muno niwe. Amen. Ngoro yake yari ki yari ngenu na agathii na mbere gutwira gitumi gia kiria giatumite akenio ni Ngai. Amen. Akamwira atiriri ati tondu ni unjikaga wega na ukanyenda matuko mahinda-ini me mothe. Amen. Na kio gifungo gia keri gigathia kauga atiriri irio iria ndiaga ona mai maria nyuaga ona nguo cia kwihumba ri iciothe tiwe ukiheaga. Iyo we na nie ri it is also testimony itu ni wira witu. Amen. Rucini rwa umuthi ri ingiuga njite oro umwe wanyu arugame haha ri gutiri mundu ungikorwo angiaga kiria angirugamia mbere ya Ngai amwira rucini ruru nikimukenetie. Amen. Ni kuri mundu ungiaga kindu ona tungiambiriria tungirikia rucio actually tungithiire ya 24-hour service na ngwiciria we need a one like that. Amen. Ngwiciria ni tukunidie moto ingirugama taru ni ngiambiriria ri ona ingiteki mathaa meri kana matatu tondu Ngai ni angegetie ni undu wa wega wake. Amen. No riu ri tarekei to reverse rwimbo ruu ni mundu Ngai ombite arariria Ngai arera Ngai ni akenetio ni Ngai. Reverse Ngai ri angiuga akenetio niki korwo ni Ngai uraina rwimbo ruu rucini ruru ri. Amen. Korwo ni Ngai uraina rwimbo ruu ri angiuga akenetio niki thiini-ini waku na thiini-ini wakwa. Amen. Na kiu nikio tukurora thiini wa rucini ruru tondu maundu mari ithui matukenagia hari Ngai ri ti mau maria Ngai akenagio ni kuri ithui. Amen. Twambe turirikane ati Ngai ni Ngai gutire kindu ona kimwe agite. Amen. Ithui ri twi ciumbe ciake na no nginya atuhe indo iria atuhete. Amen. No nginya atuhe gia kuria no nginya atuhe gia kwihumba tondu niwe utumbite. Amen. No ithui ri tutingihe Ngai nikiri ni nawe tungihe Ngai tungiuga ati ni mbeca ici turaruta muhothi ri na ni ciake niki tungimuhe. We niwe watumbire we niwe mwene indo ciothe. Kiugo giake gigatwira ati thi yothe ni yake na kiria giothe gi thiini wa thi ni giake. Ni nawe niki tungihe Ngai ati tuge giki ni ndirathukumire ni ngumuhe gutire. Amen.
Kyoguo na tugise onogo ni muhothi turaruta ri kana taithire turamucokeria o kiria we atuhete in reference. Amen. No ni kuri maundu Ngai aroraga thiini-ini witu maria mamukenagia. Amen. Na ithui twita ciumbe ciake ri, it is our duty gukorwo ni turakenia Ngai. Amen. Kiugo giake gigatwira atiriri ati we niwe mumbi wa nyungu. Nyungu iria aromba yaga ima iria uria tendaga ri, mumbi wa nyumba ri, mumbi wa nyungu ri itikumitharuria mitharuragia akambiriria ringi. Tari uri kila mundu ena thimu. Haha mundu tari thimu gutire. Amen. Gutire. Aria mathondekire thimu ici ri, thimu ici cingiaga kuruta wira uria ciagiriire ri, makwiraga ona micokie kurio ona ni megukuhengi niki kana ona mageka nyamu etagwo recall. Amen. Todo magicithondeka hekiria mendaga mapapacite thimu yo ikorwo ikiruta wira uria yagiriire, na yaga kuruta wira uria yagiriire ri ni iramaconorithia na ikamahe ritwa ritagiriire. Amen. Riu nikio na monaga makona ona kaba mathie ngarama. Amen. Niguo macithondeke, niguo ciruta wira uria ciagiriire, niguo ona o magie na gikeno toritwa riao ni riragacira. Amen. Nake Ngai ri mumbi witu ri agitumba ri hekiria a expectaga turita ciana ciake ri ati ni tugukorwo tugi function na tugika maundu we uria ewe mwenyewe onete. Amen. Na nikio haria ibuku-ini ria kiambiriria ungithoma ri ati riria ombire indo ri acokirie akirora indo akiuga atia it is good. Amen. Tondu nionire nima ni ciima uria endaga. Amina. Na riu kioguo nie nawe ri no nginya ona ithuĩ tukorwo ni turagera na ni tureka kuringana na uria twombirwo niguo tuhote go function. Amen. Na ni ndukanagia githungu na gikuyu no ni ndiretikia mwathani ithuothe twi guku ni tuiguaga githungu. Amen. Riu ri ni kuri Ngai ri thiini wa thaburi ngwiciria Psalms ni thaburi wa wanyaki niguo. Aya thiini wa thaburi 2 ri ungithoma thaburi 2 ri ni ukuona Ngai ni aroraga Ngai iguru ri hari ikarite ri ni aroraga guku thi na ni acuthagia agakurora akandora. Amen. Na akarora maundu uria marathie thiini wa thaburi 2 ri ni kuri andu Ngai aroraga makaga kumukenia akamathekerera. Amen. Ni ndahoya umuthi ati Ngai ndakana guthekerere in Jesus name. Amen. Ngai ndakana guthekerere tondu amathekagirira ni undu wa urimu wao. Aya ni andu aria me exalted makeyambararia. They are rulers and kings. Meyonete atiriri me iguru ria Ngai. Amen. Maundu maria mathugundaga ri matiamenyaga ati ni kuri matiatogukanirwo ati ni kuri Ngai. No to Ngai ni amenyaga muthia wao ri nikio Ngai amathekagirira. Amen. Kyoguo Ngai ndakana guthekerere muturire-ini waku in Jesus name. Na ni kuri angi Ngai aroraga na Ngai agakorwo pleased, Ngai agakorwo akenete. Let that be you in the name of Jesus Christ. Amen. Ati Ngai akurora agakorwo hena kindu kiramukenia thiini-ini waku. No muthi uyu ri mahinda-ini manini ma meho ri tareke itwambe twiyuria atiriri niki Ngai aroraga akona thiini-ini witu kingimukenia. Amen. Na kindu kia mbere ri ni witikio. Amen. Ati niki
nĩ wĩtĩkio. Kiugo gĩgatwĩra atĩrĩrĩ, thĩinĩ-inĩ wa Hebrews nĩkĩ? Ahibirania, amina. Tũgũthoma ithuothe hamwe. Hebrews reke tũthome Hebrews 11 verse 6. Ahibirania mũrango wa 11 kamũhari ga 6. Amen. Nako ngũthoma na gĩthũngũ njoke nĩ ngũgĩtarũra mwathani ũrĩa kũndeithia. But without faith it is impossible to please God. Without faith it is impossible to please God. Amen. For he who comes to God must believe that he is, and that he is a rewarder of those who diligently seek him. Angĩkorwo nĩ ũrenda gũkenia Ngai rĩ, no nginya ũkorwo wĩna wĩtĩkio. Amen. Kiugo kĩratwĩra atĩrĩrĩ, ũtarĩ na wĩtĩkio, it is impossible, gũtingĩhoteka, ndũngĩkenia Ngai. At all, ndũngĩkenia Ngai ũtarĩ na wĩtĩkio. Amen. Nĩkĩ? Gĩtũmi nĩ gĩkĩ. Ngai nĩ roho. Atĩ Ngai nĩkĩ? Nĩ roho. Ngai titanie nawe atĩ nĩ tũroka ngakuona we nĩwe Ngai ũyũ nĩ wa Shiro, ũyũ nĩ wa Wanyeki, ũyũ nĩ Jacinta. Ngai kiugo kĩa Mwathani kiugĩte atĩrĩrĩ, atĩ gũtirĩ mũndũ wanaona Ngai. Amen. Na nĩ njũĩ no ũkorwo he mũndũ ũraririkana harĩa thĩinĩ wa Old Testament handũ haugĩte atĩrĩrĩ, atĩ Mutha ndungata yakwa rĩ, twaranagĩria ũthiũ gwa ũthiũ. Amen. Na harĩa thĩinĩ wa New Testament kauga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ wanona Ngai tiga mwana wake Jesu ũrĩa waimire kũrĩa Ngai arĩ. Kiugo kĩa Ngai rĩ, it confusaga. The word of God never contradicts itself. Na Ngai we mwenyewe, he will never contradict himself. Amen. Kĩoguo ndũkaigue ũritũhĩirwo, ndaiga gũtirĩ mũndũ wanona Ngai. Amen. Musa rĩ, he handũ erire Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ, show me your glory. Amen. He handũ erire Mwathani, show me your. Angĩkorwo Musa nĩonete Ngai in his glorious form, ũrĩa Ngai we mwenyewe arĩ, nĩangĩrĩte Ngai, nyonia your glory. Amen. Na nĩtuonete harĩa thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Revelation rĩ, Johana rĩrĩa onirio Jesu in his glorious form, he was not like the Jesus ũrĩa warĩ thĩ. Amen. Kĩoguo angĩkorwo Musa nĩonete Ngai in his glorious form, ndangĩerire Mwathani, show me your glory. Amen. Ngai amwĩrĩte atĩrĩrĩ, ngũgũkava ũthiũ, ndũkane ũthiũ wakwa. Akĩmwĩra aingĩre the cleft, handũ harĩ na ihiga, na Ngai akĩmũkava, na Ngai akĩhĩtũka. Musa onire thutha wa Ngai, ndonire ũthiũ wa Ngai. Amen. Kĩoguo rĩ, Ngai nĩ roho, na rĩu Ngai e roho rĩ, tũgiũka kwĩ Ngai rĩ, no nginya tũgie na wĩtĩkio atĩ nĩma nĩ kũrĩ Ngai. Ũrĩa kiugo kĩraiga harĩa, that you must believe that he is. Tondũ ti Ngai ndũramuona ũrĩa tũronana. Kĩoguo no nginya ũkorwo wĩna wĩtĩkio atĩ nĩma nĩ kũrĩ Ngai. Na hau nĩho andũ aingĩ arĩa maremagwo nĩ gũka kwĩ Ngai rĩ, hau nĩho magĩagĩra thĩna. No niĩ nawe rĩ, tũtirĩ na thĩna ũcio. Amina. Kĩoguo tũgagĩcokeria ngatho. Risti itũ ya gũkenera Ngai to ĩrakĩneneha. To kiugo kĩa Mwathani gĩtwĩrĩte, gũtirĩ ũkaga kwĩ Jesu Ngai we mwenyewe rĩ, atamũheanĩte kũrĩ we. Kĩoguo ona gũkorwo wĩna wĩtĩkio ũcio wa kwamba kũmenya nĩ kũrĩ Ngai na ũgoka nginya nyũmba-inĩ yake rĩ, ona tiga kwamba gũkinya gwa kũhonoka rĩ, nĩ kuonania already Ngai nĩ atũmĩte ũhote kũgĩa na wĩtĩkio ũcio wa kwamba kũmenya nĩ arĩ ekuo.
Amen. Kyoguo list twegathie kikinenehaga ya gugikenyera Ngai. Amen. Kyoguo no nginya tukorwo twina witikio. Naguo twacoka ona witikio wagithie twagikinya haria ni twahonoka ri. Amen. Witikio witu ndwairwo gukorwo ugikarira haha uguo. Iyo ni preliminary. Amina. Amina. Riria twahonoka ri tukoragwo tari twana twaciarwo ringi. Twana tunini. Thaici ri Lydia ni arugama haha ena kana. Kana karia riria gaciarirwo ri gutiri undu kahotaga kwikira. Kari o kanini no gagathie gagikuraga. Kyoguo na ithwe Ngai ni ara expect ona ithwe tukure in faith. Ti haria twari no nginya tugathie tugikura tugikuraga. Na mundu wina witikio urathie ugikuraga ri ni mundu Ngai akenagio niwe. Amen. Na twerwo atiriri nikyo ndiraiga already kiugo ni gikuhunjetio. Ati faith comes by hearing and hearing the word of God. Riria urathie ukaigua kiugo kia Ngai. Riria nini atwira atiriri ni kuri kuigua no nduraigua kiugo kia Ngai. Na ukagia faith na maundu mau mangi uraigua. No riu wagirwo gukorwo ukaigua no kaigua ringi kiugo kia Ngai niguo uhote ku build your faith thiini-ini wa kiugo kia Ngai. Amen. Na riu ri tutiguthoma tondu turi na mahinda maingi. Ungithi uthome Ahibirania 11 ri ni chapter yaragia muno uhoro wa witikio. Amen. Yothe ungimithoma ni ukuona njamba iria ciitaga God's general aria madeire to walk in faith. Amen. Na wone maundu maria manene mekire methiini-ini wa witikio. Ngai niendete muno na niethaga muno mundu wina witikio to ucio ni mundu Ngai angirutaniria wira nake na njira ya magegania. Because you have faith, you see beyond. You see beyond. Tweragwo walk by faith and not by sight. Ukona beyond the sight. Amen. Ukona maundu wathi atagiona. To Ngai ni arakuhingura maitho ukahota gwika atia kuona. Kyoguo gukura gwitu thiini wa witikio ri tukuraga riria Ngai atuhingura maitho maitu ma kiroho. Tukahota kuona maria tutagietikirie in our natural form. Amen. We only grow in the spirit by revelation. Amen. Ngai agathie agituhinguraga maitho. Agathie agituhinguraga na verse apostle edete muno gutwira tuhoe Ephesians 1:17. The eyes of our understanding be open. Tugathie Ngai agatuhingura maitho agatuonia tukona tuka understand tukanyita iyo igatuika uma tukahota ku walk na go stand na uma ucio. Amen. He muhunjia waigire atiri na ngucokera haha na githungu. Show me your faith and I will know the level of your revelation. Show me your faith and I will know the level of your revelation. Agacoka akirikiriria kiuga atiriri, then also I will know the level of your relationship na Ngai. Amen. Tondu Ngai agioka gukuhingura maitho no nginya ukorwo wina relationship nake. Agathie agikuhithuragiria hitho no angikorwo nduratwarana nake ri egukuhithuriria hitho ha. Amen. Tariu ri ingi walk na Pastor Alice ri it's just by a little short while gwambia kumumenya githiini, gwambia kumenya kiria kimukenagia kiria gitamukenagia, gwambia kumenya uria ndete kuruga irio na uria atendete kuruga irio. Amen. No ni kuringana na kumana na relationship yakwa nake. Amen. No ndi haraihu ri ni ndirimuonaga tu oririo kaha akirite oguo.
Amina. Kyoguo, show me your faith. I will know the level of your revelation and the level of your relationship na Ngai. Amen. Kindu gingi gikenagia Ngai thiini-ini witu ri ni wendo. Amen. Ati niki twamba twaria uhoro wa witikio na riu gia keri ni wendo. Amen. Kiugo gigatwira atiriri thiini wa Johana wa mbere murango wa 4 wona kahinda uthi uthome ati Ngai ri ni wendo. Ati Ngai we mwenyewe niki na ndungimenya Ngai utari na wendo. Amen. Ndungimenya Ngai utari na ki na wendo. To Ngai we mwenyewe ni wendo. Na riu niguo umukenie ri no nginya ukorwo wi na wendo thiini-ini waku. Na tondu no to wendo tu wa Ngai, wendo ona wa nginya mundu ucio ungi. Amen. Ngai kiugo giake gitwirite atiri thiini wa Johana 3 kamuhari ga 16 kamuhari tuwe muno ati endire thi othe for God to love the world agituhe murio niguo atukwire. Amen. Ngai endete andu othe no ti andu othe ahuthagira. Amen. No Ngai ni endete andu no ti andu othe mamukenagia. No Ngai ni endete andu othe. No na ithu ni twagirwo gukorwo tukienda andu to riu ni riathani. Jesu riria okire ri ahingirie maathani maria mari ma mutha. Agicoka agituheria thani riu. Enda Ngai na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe na meshiria maku mothe. Ucoke wende mundu uria ungi ta uria wiyendete we mwenyewe. Agisummarize agitutigira riathani ririku riu rimwe ati twende Ngai na ngoro citu ciothe meshiria maitu muoyo witu tucoke twende ucio ungi. Amen. Kyoguo tugiuka kuiga agikorwo ni urenda Ngai akenio niwe no nginya ukorwo wina wendo thiini-ini waku regardless ya the shortcomings ya mundu ucio ungi. Amen. Na Ngai ni wa matha maingi muno ni atwiraga atiri ati in our weaknesses we are made strong. Amen. Kyoguo riri ona twaremwo ni kwenda to ni kuri andu aingi moragia atiriri ona riu ri mundu muragani no ngumwenda. Amen. Mundu wikite manana manari no ngumwenda. Yes. Ngai atwirite twende mundu wothe. Amen. Mundu ucio ri mwende onogoro nduku build relationship ati niguo uhote gwika maundu mutwarane tondu riu ninge you do not get and don't become unyoked. No nginya wende mundu wothe tori umwendete ni ukuhota ona kumuhoera niguo ahote gucenjia. Amen. No nduguthii ati niguo uthii wike maria areka ati niguo na ni umwendete asa. No ni ukuhota nginya kumuhoera tondu thini wa ngoro-ini yaku ri we ni umwendete. Na that is na fafaito timwita fafaito Pastor Isiche. I love calling him fafaito. Ni aturirikanagia muno agatwira atiriri wendo ni Ngai ukuheaga. For you gukorwo urenda kila mundu ri ni Ngai we mwenyewe itia. Ni atu he's very good na gututhomithia thiini wa mucii. Ni atwiraga agatwira kiri uraigua nduri nakio itia na ndukaigue thina gwitia. God loves it. Riria wahinguka wa mwihingurira Ngai ni endega. Ngai ti mundu ati ni aguthi gukwariria ati wina weaknesses. Ngai ona riu hau niho kwanza akenaga muno niguo agakuhota gugwaka na gutwarana nawe. Amen. Nawe ukahota gutwarana nake. Let him be your friend. Amen. Amen. Ni maundu maingi muno tungiaria uhoro wa wendo. No ni tuguthie tunyihiriirie ni undu wa mathaa. Kindu gia gatatu ri ni gukorwo wi mwathiki. Ati ni gukorwo wiki wi mwathiki. Gwathikira Ngai ni kindu kimwe kimukenagia na njira ya magegania. Amen. Jesu riria athire gubatithio ri iguru ria hinguka ri
Ngai aririe kuma iguru akiuga atiriri ati uyu ni murio wakwa uria genetie muno. To whom I am well pleased. Not just pleased, but well pleased. Niki. Nigukorwo na kindu the other ni ya gatatu ya kana ni kwenyihia na gucinyitithania cieri. Nigukorwo Jesu undu wa mbere ni enyihirie. Ngai ri enyihirie na giathikira Ngai. Nitui Jesu riri ari guku ari 100% mundu na 100% Ngai. No ni enyihirie akinyihiria Ngai ithe niguo eke wendi wa Ngai ithe. Na maingĩ Jesu ũngĩthiĩ thome the Gospels, Matthew, Johana, Mariko na Luka, ni ukuona ni kuingi muno Jesu athiaga akaria na ni agwetaga we mwenyewe akaiga njukite guku ni undu wa wendi wakwa. Ni gutumwo ndatumirwo na maria mothe ndireka ri ndireka ni uria wandumire kuringana na uria wandumire. Amen. Ni nawe ri twi guku thi kiugo kiugite atiriri twi ambassadors. Jesu riria tuhoyagira augire atiriri, these are not of this world, yet they are in this world. Amen. Ithui twi ambassador akumana na uthamaki wa iguru tutumitwo guku thi. Na riu twi ambassador ri no nginya twike wendi witu, twike wendi wa uria watutumire. Angikorwo ni uri wathie embassy ya Kenya area ikuria Washington ri, ambassador na andu ari othe me thiini wa embassy yo ri matiikaga wendi wa bururi uyu, yet me thiini wa bururi uriku. Riria wakinyithia kuguru gwaku thiini wa embassy yo ri nduri America, yet you're in America. Amen. No nduri America. Gutire watho wa America ungikunyitia we thiini wa building iyo ya embassy. Riria we thiini wa building iyo yo ri ni law cia Kenya siraruta wira. Na yet building iyo e thiini wa America. Riu we nawe ri we thiini wa thi no nduri thi no, not wa thi no. Law cia thi no siraruta wira iguru riaku, ni law cia cia iguru. Amen. Kyoguo no nginya turute na tuhingie matho mawathani ma kuria tumite. Na riu ri tungikihota kuhingia atia angikorwo tutirathikira urio tutumite. Amen. Kyoguo wathiki ni kindu kimwe kinene muno kiria kikaga atia gikenagia Ngai. Angikorwo ni urenda ukenie Ngai, angikorwo ni urenda Ngai akurora agekira jimairo yi dramuona no ni uraigwa thini wa ngoro-ini yaku. Amen. Athika kiugo kiugite atiriri ni turiaria rimwe twari ohoro wa mundu uria murathime ati blessed is the man uria wiguaga kiugo na agacoka agathie akahingia ageka kiugo kiu. Ucio ni mundu uria na ngicoka ungithoma thini wa maandiko ri ufuate andu aria othe manathikira Ngai ri he kindu kingi kibafuataga igai. Na Ngai agituhe muhiano akiuga atiriri, ciana athikirai aciari anyu niguo matuko manyu mongerereke thino. Amen. No ungicoka ururia andu aria othe me thini wa maandiko mathikire Ngai ri ni kuri magai na matikoragwo metitie magai mau. Amen. Ngai we mwenyewe kumana na gikeno kireko githini wake ri akaigwa neke ndimongerere kindu kingi tondu ni mathika na njira ya magegania. Ona ciana citu cingi twathikira ri ona ithui turia ciari ri gwika kawendo kakoragwo na kuu thiini tukaigwa ni tukwenda tukumeka wega tondu ni mathikire. Amen. Last 2 weeks ago Pastor Alice ahujire he mahujio ahujirie na mahujio maudu mathikiririe maita maingi muno. Uthikiririe 2 weeks ago the gatekeepers niguo YouTube. Na kihujia uhoro wa mundu wetagwo Phinehas ri ari mu thinjiri Ngai niguo.
Phinehas arĩ mũthĩnjĩri Ngai. Na thĩinĩ wa hĩndĩ ĩyo rĩ, ngũthiĩ tuhutĩrĩire igũrũ nĩ mũkũthoma. Hĩndĩ ĩyo ciana cia Isiraeli nĩ ciaremeire Ngai mũno. Na Ngai akamarekereria to the plague. Na ciana cia Isiraeli 24,000 nĩ ciakuĩte. Amen. No rĩu rĩ, Ngai nĩ akĩarĩtie na akauga ũrĩa magĩrĩirwo gwĩka nĩguo marakara ma Ngai rĩ mameherere. Na Musa nĩ werĩtwo. No Musa ndahingirie athire ningĩ kwĩra, nĩragwo the passing the back. Amen. No rĩu no nduga ũyũ Phinehas rĩ, rĩrĩa andũ aya mokire gũtharia mbere in the outside, in the sight of the other people rĩ, athirie akĩoya itimũ agĩũka akĩmatheca akĩmoraga. No ũndũ ũcio rĩ, Ngai akiuga, Phinehas tondũ nĩeheria marakara makwa kũrĩ ciana cia Isiraeli, ndamũhe igai rĩa thayũ, covenant of peace. Nacio ciana ciake na njiaro ciake rĩ, gũtikaga mũndũ ũgakorwo mũthĩnjĩri Ngai, gũtikaga. So generations ciake rĩ, makĩheo covenant ya priesthood. Amen. Gwathĩkĩra Ngai. Mũndũ ũmwe athĩkĩire Ngai, generations ikĩrathimwo. Amen. Wathĩkĩra Ngai, wĩ mũrathime na njiaro ciaku cikarathimwo. He mũndũ tũraragia nake ira, ngwĩciria nĩ ira kana nĩ iyo twaragia. Nĩguo twĩranaga atĩrĩrĩ, marĩa tũrahoya na marĩa tũreka rĩ, ti maitũ. Ithuĩ ona no ũkorwo thaa ici tũraride na mahoya twahoeirwo mĩaka tũtoĩ. No rĩu marĩa tũrahoya na marĩa tũreka rĩ, tũgĩathĩkĩra Ngai rĩ, nĩ ciana cia ciana cia ciana citũ. A good man leaves inheritance for his children. To indo tu cia gũkũ thĩ. To mbeca atĩ nĩ wathi nĩ waka mburoti, nĩ wagũra ngari, nĩ wamahe. Leave inheritance in the spirit that will follow them. Magakora inheritance iyo magĩkinya hau. Build inheritance in the spirit for them. Hingũra njĩra, mahingũrĩre njĩra, magakora njĩra ciao cihingũre. I think nĩ Timothy niwe werirwo. I think that's the only time nĩguo Pastor Alice, a grandmother is mentioned in the scriptures. Biblia yothe nĩ rita rĩmwe cũcũ ũcio ũmwe tu agwetetwo. Awokete ngwĩciria in faith. Na Timothy alipaga those blessings nĩ ũndũ wa cũcũ wao. Kĩoguo niĩ nawe rĩ, ũmũthĩ rĩ, tũtitige irathimo kũrĩ ciana-inĩ citũ, twathĩkĩre Ngai. Amen. Na nĩ tugire wakana nĩkĩ? Nĩ kwĩnyihia. Amen. Na rĩu nĩguo tũrĩkie rĩ, tũtikwaria ũhoro wa kwĩnyihĩria Ngai. No ngũrĩkia na atĩrĩrĩ, tondũ no nginya tũgũcoka tũrĩe gĩathĩ. Ngũrĩkia he kiugo Mwathani augĩte atĩrĩ, this is an indirect, but yet it's direct. Amen. Thĩinĩ wa Ezekia, atĩ Ngai ndakenagio nĩ gĩkuũ kĩa mũndũ mwe. Ngai ndakenagio nĩ gĩkuũ kĩa mũndũ mwehia. Amen. Ngai ndakenagio nĩ gĩkuũ kĩa mũndũ mwehia. Gĩkuũ kĩa mũndũ ũtarĩ mwehia rĩ, mũndũ mũthingu rĩ, gĩgwĩka atĩa kũrĩ Ngai? Gĩtikũmũkenia. Let that be your portion. If not anything else, work your salvation. O mũthenya, carry your cross daily. At least ona ikorwo maya mangĩ magwathĩka na wĩtĩkio na kĩrĩa kĩndũ rĩ, ũngĩaga gũkinya level ĩyo rĩ, reke ũkarĩkĩrĩria wega. Rĩrĩa ũkahurũka rĩ, reke ũkarĩkĩrĩria wĩ thĩinĩ-inĩ wa Jesu. Amen. Ũkarĩkĩrĩria wĩ thĩinĩ-inĩ wa Jesu. Reke gĩkuũ gĩaku rĩrĩa mahinda maku magakinya gĩgakenia Ngai. Amen. Gĩgakenia kĩ? Work your salvation daily. O mũthenya. Kuwa mũtharaba waku. Amen.
Ngai amũrathime na amwĩke wega. Let Mwathani athiĩ na mbere kwaranĩria na ngoro citũ. Reke na ithuĩ tũtuĩke a gũkuhĩrĩria Ngai kaingĩ. Kiugo gĩgatwĩra atĩrĩrĩ, draw near to God, nake he will draw near to you. Draw near to God. Reke Ngai athiĩ agĩkũhithũragĩria hitho. Reke Ngai athiĩ agĩkwaragĩria kaingĩ, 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 kaingĩ. Amen? Let that be your portion. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kahinda gaka ngũhoya Pastor Alice oke gũtũrĩkĩrĩria na tũtwarithie hau hangĩ ha kũrĩa irio cia Mwathani tũrĩanĩre twĩ hamwe. Amen. Mama Wanyeki nĩ ũgũtũteithia kũheana irio. Amen. Amen.